Kanitha-inĩ wa ACK taũni-inĩ ya Ndaragwa nĩkuo mũingĩ wa mwena ũyũ ũrekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũthũrimwo na gũthondekwo mĩrimũ ya maitho. Arigitani maugĩte mĩrimũ ya kũgĩa njereri na allergies nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari mwena ũyũ, na njĩra nene makĩhinyĩrĩria bata wa gũtabanio kwa mĩhang'o ĩno mahinda kwa mahinda. Arwaru twa Buku arĩa magĩrĩire gwĩka operation mũthenya wa rũciũ, rĩu nĩ tũkũ-organize through courtesy ya Kajabi ũrĩa magũka kũrĩa gwitũ Nairobi mathondekwo at no cost. Moka mũthenya wa rũciũ gwĩ Friday magaikara meka operation Saturday, mũthenya wa kiumia macokio kwao hatarĩ kũrĩha onakĩ, na mandũ moka kũrĩa Nairobi nĩ maheagwo gĩa kũrĩa gwa gũkoma, na matua kũinũka kana meka operation nĩ maheagwo ndawa hatarĩ marĩhi mothe. Most of the people mena allergies na the other half mena njereri, na andũ acio monekana mena njereri tũramatwara Nairobi nĩgetha magathĩnjwo free of charge courtesy of Kajambi na macokio gũkũ Ndaragwa. Arwaru matarĩirie thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte mĩrimũ ĩno gũtheremera maitho-inĩ mao nĩ wagi wa mbeca na kũraihĩrĩrio kwa motungata maya. Nĩ gĩko kĩega mũno gĩkĩ mũndũ etĩkĩrĩte gwĩka kũrehe kũndũ gũkũ, tondũ service imwe tũtingĩgacimenya ona tũtirikanaga tugaga mũndũ arĩ gũkinya mĩaka nĩguo maitho mora wagĩkirwo oro ũguo, ũguo nĩ service tũtangĩona, na nĩ nguga atĩrĩ gĩko gĩkĩ eka-rĩ nĩ gĩko gĩa gũteithia bũrũri, gĩa gũteithia itũũra rĩrĩ, na gĩa gũteithia andũ angĩ kinya tuma na harara-inĩ mataroĩ ũhoro ũyũ. Medical campaign ĩna bata mũno tondũ andũ ũrĩa ndona matirĩ na ũhoti wa nginya kũgũra nginya eye drops, koguo medical camp ciĩna bata mũno tondũ nginya gũkũ Ndaragwa-rĩ the nearest hospital nĩ Nyahururu hospital, na ona mũndũ ndangĩona feo, it's a distance, koguo medical camps ici-rĩ nĩ njega tũhote gũkinya itũra o itũra. Anyiti itemi arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno magĩtongorio nĩ Joseph Kamau kana Kajabi ũrĩa ũnyoteire gĩturwa kĩa mũmbunge mwaka wa 2027 nĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo gũteithia mũingĩ. Ũndũ ũyũ nĩ mawoya na ũritũ mũno tondũ matireciirĩtie atĩ no makinyĩrwo nĩ mandagĩtarĩ aya makoragwo maumĩte kũraihu na mũndũ no age mbeca cia kũmakinyĩra, no tũreheirwo itũra rĩrĩ rĩa Ndaragwa nĩ twacokia ngatho mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mathondekwo, atumia akũrũ, ciana, ona arĩa mena njereri othe nĩ mathondekwo na gĩkundi kĩnene nĩ kĩoywo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.